itikiria twiko tukiamukira mamwe ma maria tukuhariririe mbere ya tukiamukirite mohoro na njira nginyaniru. Na hari maria tukuhariririe ni ati mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto guthie na mbere gutitirithia wiyathi wa kibesa na makiria mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kia Afrika, akiuga ati undu uyu ni ukwarahura wonjoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. We smoke people hiding under the constitution to commit crimes, to hurt other people. Nake minister wa ugitiri wa thiini ni Professor Kithure Kindiki guthie na mbere kurutira mukana arurungani a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja, kiuga ati ni meharirie gukang'ethanĩra nao kiwatho. Nacio honge itiganite cia gutetera ihoto cia muingi guthie na mbere gukirira maafitha a borithi ni njuragano iria cionekire mirurungano-ini ya Azimio la Umoja. Na tutanakianjiriria ngikuririkania ati no kinyitanire nani na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ni @Muthingi TV wake yuka nginya kuria kwa Instagram ona Twitter tukirio kwa gikia ndumiriri yaku ho ni twiko tukiaraniria ningi no ngikihũthĩra namba ya WhatsApp ni kifugo mugwanja kifugo 6 inyanya inya mugwanja 2 inya mugwanja wikia ndumiriri yaku ho ni tugwikorwo tukiaraniria ningi komokera riakwa ni Mwangi wa Murugi na ritukianjĩrĩria na maria tugikuharĩrĩirie ni ati mutongoria wa bũrũri ni Ndagitari William Ruto agithiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia mũrũgamo wake na uge wake wa igũrũ rĩa mabũrũri ma Afrika gũkorwo makĩgĩa na wĩyathi wa kĩmbeca itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩkũria mo kiene. Gũkĩrĩ ũguo kana mũtongoria wa bũrũri arĩtie maya hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika na kĩrĩa gĩtabanĩirio gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nairobi, na kũrĩa athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika makĩrĩ na ũhoti mũnene ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmateithia gũkĩrũgamĩrĩra. Ningĩ kana kĩgomano-inĩ gĩkĩ ni agithiĩte na mbere gũtĩtĩrithia ikinya rĩa mabũrũri gũkorwo rĩa mabũrũri maya ma Afrika gũkorwo magĩthaitĩra na kũhũrana na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagũmĩra na njĩra nene. Reke tũkorwo tũkĩamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tuti Mũcwe wa Maina. Gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩa gatano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kũrĩa gĩkĩkĩire gũkũ bũrũri-inĩ. President Ruto akiuga gĩtarũ gĩkĩ kĩna ũtonga mũnene wa gwĩkũria na kwĩrũgamĩrĩra hatarĩ kwĩhoka kĩgĩna kuma mabengi ma nanja ta IMF ũndũ ũmwe na bengi ya thĩ yothe nĩyo World Bank. It is time to free up the Africa Union from structural and organizational constraints, including duplication and other inefficiencies, thereby facilitating it to be effective on a greater scale. Amumuheo ni mutumu wa honge ici cikombithagia mabũrũri ma Afrika mbeca na njoherera cia igũrũ makĩria ona ikiringithanio na mabũrũri kuma itarũ iria ingĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mabũrũri maya kũremwo gwĩkombora mũtondo-inĩ wa mathirĩ hamwe na gũcokio kũria na thutha kuona kĩgĩna kĩnene gĩthiaga kũrĩha mathirĩ maya. We had a fair financial architecture that treats everybody fairly and that does not profile Africa as risky. We would be paying less than half what we are paying today in debt repayments. Ruto ni akenete nĩ gĩtarũ kĩa Afrika kũgĩa na thoko ya hamwe kuona ĩgũkorwo ĩrĩ o nene thĩ yothe, kuona ĩkũhũmithania mabũrũri mothe 54 gũkũ andũ matanyihĩire milioni 30 makĩonjorwo mũtoro-inĩ wa thĩna ũndũ ũmwe na gũkũria ũthii wa na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. A single market with a population of 1.4 billion people and a GDP of $3.4 trillion. The free trade area is projected to lift 30 million people out of extreme poverty. Nayo hindi ino thĩ yothe ĩrahũrana na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ wongerereku wa rĩera rĩa carbon. Ruto augĩte gĩtarũ gĩkĩ kĩna ũingĩ wa hinya mũtheru ũndũ ũrĩa ũrabatara tu kĩgĩna kĩa ũkũria nĩguo gwĩthemana na thĩna ũyũ, akiuga gĩikaro kĩa COP27 kĩrĩa gĩekĩkire bũrũri-inĩ wa Egypt kĩarĩ na umithio mũnene. Energy, which we have renewable energy, which we have in plenty, as a development imperative to be able to go into the future. That puts us at the center of the solution of the crisis of climate change. Kĩgomano gĩkĩ gĩgũkinyĩtio nĩ anene a mabũrũri matanyihĩire 6 arĩa nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ wa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika Musa Faki, kũrĩa Ruto amahinyĩrĩirie gũgekinyia kĩgomano-inĩ kĩa ũgarũrũku wa rĩera mweri-inĩ wa kenda kĩrĩa kiumanire na mũcemanio wa Paris nĩguo gũtetera gĩtarũ kĩa Afrika. Your participation in this summit must therefore anticipate your stronger participation
in the Africa Climate Summit. Aduini ha Muthingi TV riakwa ni Maina wa Mushwe. Gatho cia mwanya muno mundu gwitoti Mushwe wa Maina ni tondu wa riboti iyo njega makiria igie kigomano kia urumwe wa mabũrũri ma Afrika. Na ndikio hihi murugamo waku ni uriku iguru rigie murugamo wa Ndagĩtarĩ William Ruto ya gutitirithia kana ria gutitirithia mabũrũri ma Afrika magikorwo makirugamirira kĩmbeca na gutigana na bengi ya thĩ kana kuria maikorwo maikomberwo mbeca kuma kuri bengi ya IMF. Ndomereri yaku kinjire hihi woni waku ni uriku ni wega mabũrũri ma Afrika makoma makirugamirira kana hihi tugithie na mbere na wiko tugitegemera bengi iyo ya IMF? Ndomereri yaku kugera nenda citu cia ukinyanira kwa Facebook oro ndumwe na account ni yakwa ya Facebook Murugi job ni gwikorwo ngikuona. Riu tugithie na mbere na maria tukuhariririe ni ati Minister wa ugitiri wa thiini ni Professor Kithure Kindiki ni agithiite na mbere na kuruta mukana kuri arurungani na makiria a Azimio la Umoja na makiria kurumirira mirurungano iria magitetie kiumia-ini giki turaingira ya nduko ithatu kirumaniririo kuringana na Minister wa ugitiri wa thiini Kindiki na uria wariti ari county-ini ya Tharaka Nithi. Augite ati thengia wa gukorwo gatiba ni iheanite kihoto gya gukorwo andu makirurungana ti kihoto gukorwo makiagarara ihoto cia aria angi cia guthararia thayu. Reke tukorwo kiamukira riboti ino ta uria tugikuhaririirie. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni athiete na mbere na kwirira arurungani a mwoho wa Azimio kwaga gukaheo kamweke ga gwetinguria muthe wa gatatu kinya wa gatano mirurungano-ini iria metetie kiumia-ini giki. We have a criminal citing some parts of the Constitution, ignoring other parts of the Constitution. The same Constitution that allows you to protest is the same Constitution that protects the right to life, right to property, and the right of other persons. So if you are demonstrating, you must make sure that you don't interfere with my freedom. Akiaria ari kaunti-ini ya Tharaka Nithi na kuria akonyitanire na etekia a kanitha wa Kathoriki wa Kana, Kindiki ni augite ugwati munene wa thayu wa bũrũri ni aria marehithania na gatiba ya Kenya na gutabania utoi akimerera gukang'ethanirwo nao. Ile tishio tuko nayo ya mwisho ya usalama ni watu vile wakora na wahalifu ambao wanajificha katika katiba ya Kenya. Wamejificha pia kwa katiba. Tutafurusha pia kutoka maficho yao. We smoke people hiding under the Constitution to commit crimes, to hurt other people, paralyze business, innocent people who wake up every day to try and make for their children. Oho, ni etikirite ati kiumia-ini kihituku hindi ya mirurungano ya muthe wa gatatu maofitha a borithi ni mahuthirire hinya mukiruku no akirira gukagitira indo cia muingi kumana na guthukagio ni arurungani a Azimio. Shot, people were harassed, some were stabbed with knives in the pretext of the freedom of association and the freedom of assembly. I think time has come for us to put our foot down. What happened on Wednesday will not happen again. Oho, ateterithitie wiheani wa thirikari wa kuhukia itoi na makiria matũra ma rũgongo rwa bũrũri ũndũ ũmwe na rũgongo rwa Rift Valley na kuria gukoretwo na mahithũkĩra ma itoi cia ũici wa mahiũ. It's going to be the administration that will defeat terror and banditry once and for all. Ucio nake ni Minister wa ugitiri wa thiini kuria akionekete gwithii na mbere kuruta mukana mururu na makiria kuri arurungani a ngwataniro ya Azimio la Umoja. Kana tugieterere tugakiona uria kana gugagikorwo gugiikara no indi ritana ari nene ni kabatuki ni amu bũrũri twagithukia ukiona uru tugetigana na icio thie na mbere na maria twikuharirie ni ati honge cia gutetera ihoto cia muingi na makiria kuma mwena wa Mobatha itongoretio ni muikariri giti wa gikundi gia Coast Civil Society niwe Zedekia Adika ni makiuritie thirikari itigo kihuthira hinya mukiruku
na makeria hindi ya kuharagania arurungani ni maragithie na mbere gutetia thirikari na murugamiri munene wa ruhonge rwa aithiramu mwena uyu na rwa gutetera ihoto cia andu niwe Halifa niokereire mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto nikiria augite ni kwaga gukinyaniria ciraniro ciake kuri muingi. Excess use of force ambazo tumeona juzi on Sabasaba na pia on 12th ambao kwa sasa tuko na around 23 people ambao wamepoteza maisha yao, between 20 to 23 people. Tumeona pia kwamba shooting ama excess force imeenda mpaka kwa shule. Watoto walikuwa tear gas. Watoto is a no-go zone. Whether you are a police officer or whoever, we must preserve the best interests of the child in Kenya. Tumeona kama hizi vitu zina slide into tribal conflict. Tumeona vitu ambazo zinafanyika kule Sondu. It should not get there. We need to focus on what is problem ya Kenya ambao ni high cost of living na proper leadership ya nchi. Tunaona kwamba the president need to listen. He need to come back to his senses and listen to people. The cost of life is not negotiable. It has to calm down na watumie hii maneno ya financially the cost, the tax ya petroleum irudi the worst to the 8%. Watu wanafikiria kwamba haya maandamano ni ya Raila Odinga. Lakini sasa watu wametoka barabarani kwa sababu watu wana shida. Watu wana shida na serikali lazima ifahamu kwamba maisha yamekuwa magumu. Kila mtu. Unajua when the president was inaugurated that day, he gave us a lot of hope. He said a lot of good things, very positive. He disbanded the police killer squad. He said he's going to abide by court orders. Okay, he's going to lower the prices of food and all this. Once it turned out to be a lie. It turned out to be a lie. But what we are saying, the police has no right to stop maandamano. Kabisa. Iyo ni ripoti kuma mwena wa Gicwaini na kuria honge itiganite cia gutetera ihoto cia muingi igithiete na mbere na gukomithia na makeria kwa hinya mukiruku hindi ya kuharagania arurungani na tukirio ciegie mirurungano ni ati atongoria matiganite na makeria kuma kaunti-ini ya Nakuru magithiete na mbere kana gukorwo magiukirira mirurungano ya Azimio la Umoja na iria igithiete na mbere gutafanio guku bururi-ini makiuga ati mirurungano ino ndiri na faida irakire athara irakire gukiri makithingatite muingi gukakigomera mirurungano na makeria iregititio kumanagia muthi wa gatatu kiumia giki turaingira inyanagia muthi wa gatano makiuga ati ino ti kana giki tikio kihonia kia mathina maria makigomeire bururi witu mwandikite ti wa mbui wa Mwaura akiri na ici makeria. Riri ngwataniro ya Azimio iranire ati mirurungano yao kuma kiumia giukite irikoragwo igitafanio thiku ithatu kirumaniririo kuma muthi wa gatatu nginya wa gatano kiumia o kiumia. Riu nao atongoria matiganite kuma miaho iri ya kiuteti ni mathiete na mbere kwagira mikieni mirurungano ino. And what I want to tell Bahati people, you know how disciplined we are. Gutigakorwo na mundu umwe atatokelezea Wednesday kwenda maandamano kwa sababu simulana mheshimiwa wenu ndiye atakuwa hapo. Waisa ikuhe kuregana na mirurungano iyo ni Irene Njoki, mubunge wa gicigo bunge kia Bahati kaunti-ini ya Nakuru na uria wacagurirwo kuhitukira tigiti wa kiama kia Jubilee. Watu ambao wanakuja kuharibu vitu zetu tukatae kabisa. Njoki augite we ndaranyita mbaru mirurungano iyo na kuria oritie aikari a Bahati gukaga kwiyumiria muthi wa gatatu kiumia giki akiuga mirurungano iyo no hathara iratungia bururi. Mimi ninawaomba watu wa Bahati, fanyeni kazi yenu, msijaribu kudanganywa, tuende maandamano. Maandamano si tulikata. Nake murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Betty Maina ni ahoete mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga gwithema na ciiko cia guthukia na kwananga rucio rwa ruciaro rwa matuko maya akimuria kuhe mbeu njithi kanya ga guthondekera miturire yao. Mimi nataka kumuomba Raila Odinga,
Can you teach your young generation to take the leadership baton but not to take the stones in the streets? Mwena-ini wake, murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Kiambu, Ani wa Muratha, nĩokĩrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya, Martha Karua, akiuga Karua arĩ ta mũciari mũtumia ndabatiĩ gwĩtĩkĩra ciĩko cia maabitha a borithi kũgurario nĩ arũrũngani methaĩte na mahiga. Mũthĩ ona ni hamwe na andũ arĩa angĩ ndĩrenda kwĩra Martha Karua atĩ ona borithi citũ nĩ ciana cia atumia. Gũikĩria mũthigari ihiga ritho rĩrage thakame atĩ na ndakahutie mũndũ tondũ we wĩra wake nĩ kũrangĩra andũ. Martha nĩerwo atumia mena ruo, thigari nĩ ciana citũ. Ngĩribotera Mũthingi TV, Ngeto wa Mbui wa Mwaura. Ngatho cia mwanya muno mundu gwitoti wa Mbui wa Mwaura ni tondu wa riboti iyo njega. Tugetigane na icio ciĩgiĩ mĩrũrũngano, tukirongoreria riboti ĩngĩ, na nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe kuma wadi ya Ibeno gũkũ nĩ kaunti ya Gĩthii nĩgĩcakaĩte kũra kwa mwana wao na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Purity Nyamboke, na ũrĩa wa kana nĩ mũrutwo wa cukuru wa airĩtu wa Ichuni St Charles Lwanga, na ũrĩa wakĩũrire kũrĩ mweri ũyũ tariki 9. Gũkĩrĩ ũguo, kũringana na aciari a mwana ũyũ nĩ maugĩte atĩ cukuru ũyũ na ũrĩa mũirĩtu ũyũ arakoretwo agĩthomera nĩ wonanĩtie kwaga harĩ kana kwaga ũnyitanĩri harĩ gũteithĩrĩria, na ũrĩa mũirĩtu ũyũ orire kuona atĩ agĩkorirwo akiuma cukuru-inĩ ũyũ thutha wa gũkorwo makiuma cukuru. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega gũkorwo makĩmateithĩrĩria kũrĩ o mũndũ o wothe ũngĩkorwo na riboti o yothe ĩgiĩ mũrutwo ũyũ na kũrĩa angĩkorwo nĩguo maikorwo magĩcokererwo nĩ thayũ. So tukaambiwa Purity tangu asubuhi achaonekana aje sasa. Eti vile watoto walikuwa wanatoroka kwa nini, kwa dormitory. Eti watchman wao wanawafukuza huko juu wanapenda kurara. So Purity watoto waliona tu yeye akitoka, lakini hawajui mahali alienda. Kufika class loka ya Purity hiyo kiti yenye anakaa ilikuwa empty. So hapana, hawakuwa serious. Nilipofika nikawauliza, mlituambia sasa 1:30. Mumeweka report kwa polisi kuwa mtoto wa shule yenu ametoweka. Juu sisi wazazi tukileta watoto kwa shule, hiyo ni jukumu yenu kuwalinda. Mtoto alifika shule na kama angepotea huko nyumbani, mimi ndio ningeshughulika. Sasa mtoto kama nilimleta shule, wao ndio washughulike, wajue mtoto wangu ako wapi. So nikaona ni kama yani hawana shughuli vile, walichukua tu kitu simbo. The administration was reluctant to explain how the student managed to disappear from school. They have CCTV cameras in school, but the cameras, to our surprise, were not working on that day. At some point they are working, but we could not establish if the child was in school at that moment. So basically what we are trying to say as a family, we are traumatized about this missing child, and the school administration is not assisting us to find a solution of getting this child. The administration is very arrogant, is very uncooperative, which we, through the family, we suspect there is something malicious that they are covering concerning the missing of Purity, a Form 3 student. So we are asking the relevant authorities, the security and the Ministry of Education to come on board and assist us find this missing student. Gĩkorwo igĩteithĩka na magĩkorwo makiona mwana wao nĩguo magĩkorwo magĩcokererwo nĩ thayũ. Na ũngĩkorwo na riboti o yothe ĩgiĩ mũrutwo ũcio kana kũrĩa angĩgĩkorwo, nĩ wega gũkĩmateithĩrĩria na nĩ wega kwaga guoya ithenya rĩu nĩguo gĩkorwo kana kũrĩ moyaga ithenya ta rĩu ũguo magĩkorwo makĩherithia family ta ĩyo na kũmera atĩ mwana wao nĩonekana, magĩkorwo makĩmetia mbeca no ĩndĩ tũgakĩhoya magĩkorwo
makiona mwana wao. Tugitigane riu na icio kana riboti iyo kuma kaunti ya Githii yaragituheka mweke twiko tugiikirio ro hanini ngaikurikania githie na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyaniria kwiragwo Facebook ni @muthingi TV wangikihiuka nginya kuria namba ine ya WhatsApp ni 0706847247 waikia ndumiriri yako hau na makiria ya kiuria kiria ndaikorwo ngigikuria hihi we ni rakenyita baru murugamo wa ndagitari William Ruto wa gukorwo mabururi ma Afrika makieheria na makiria hari bengi-ini iria igikombagira mabururi matiganite niyo ya IMF. Murugamo waku ni uriku ngikendumira ndumiriri yaku gukorwo ngigutambura oro haria ukigitike kana njitikiria ngikorwo ngigikirio ro hanini ndugaikorwo githiora mitambo iyo ni amu ni ndiragicokereria na mangi maingi maria tugikuhariria gukometha-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwaini. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira tutaga wira wa kwendia hema migeka na ngonia kini wira ura ndiraga na guko niyo nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarira-ini ya mwihang'iri turi na mwihang'iri witu agitutirithia thabari yake kinya hau akinyite yandiko ni muthuri wiho andikitwo gibanda ki hare rugongo ni oguku ceceni-ini ya Muthingi TV na nie Mwangi wa Murugi. Hihi ni ukoretwo githumburwo ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa cukari ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwiri kunogerera na mirimu ingi mingi. Riu tiga kumaka ringi amu ithwe AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamaritwa njitagwo Milka Jerry Wairungu kuma kwa kambuni ya AG Nutrition de mutaramu wa mirire miega kuria kambuni yo ngoretwo ngiteithia andu kuringana na mathina mao ma mwiri ta murimu ta arthritis, murimu ta diabetes, murimu ta high blood pressure na mirimu ingi mingi. Ni ngoretwo ngiteithia andu through supplements itu iria ngoragwo nacio ngamateithiriria na ngamahe kihonia kia mathina maria menamo. Kwa uhoro makiria araniria na ithwe kuhitukira kifugu mugwanja kifugu imwe ithathatu mugwanja igiri kenda kenda na no tucerere wabici-ini citu mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-ini ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. Kabuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ikuranire na njira nene. Nituheanaga motungata ma gikiro kia iguru ma wigithia hamwe na wigwatiri wa nyumba na thogora mubacirire. Na riu nituruguritie tabarira ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kundu kuhoreru na kundu gukuhi na tauni ya Malindi. Mugunda uyu uri kundu ukukuhiriirie motungata ma mwingi ta mathukuru, mathibitari, kwina thitima, mai maingi kinyanagia ma kurima, barabara njega cirami na kundu ugitiri ugacirithitio na gikiro kia iguru. Uri na mweke wa gukenera ukengu wa iria, mikawa minene ya kimabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thie ritaya ya tene utekugiika na wihuririe broti ya muigana wa eithaneka na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningi no ugie deposit ya gicunji kia 50 na cici ingi urihe kahora gwa kahinda ka mieri 6. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera namba 0227992215 anotwadikire WhatsApp ni ugifogo mugwanja inya igiri 112215
kana ndomereri kuri rurenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kuri info@miziziafricahomes.com. wafishi cito shimwe na wa Westlands Watamu Court Room 3 kung'ethanira na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Githiete wega na nitwagicokereria kinjetikiria gikunyite ugeni oro ringi niguo tugithie na mbere maria tugikuhaririirie guku metha-ini ya Muthingi TV Mohoro Hwaini ugithie na mbere na kwaraniria nanie kugerera nenda citu cia ukinyaniria kwa Facebook ona kwa Instagram ona Twitter ona WhatsApp agikia ndomereri yako hau nituikorwo tukiaraniria tugithie na mbere na maria tugikuhaririirie ni ati thirikari ni itanyitwo gukorwo ikiriha arimu aria maikorirwo makirugamirira kigeranio kia mwaka wa 2022 marihi ma kuringana na minister wa mathomo guku bururi-ini ni Ezekiel Mashogu na uria wariti ari kaunti-ini ya Embu idia igongona ria kurugurio kwa muthi wa mathomo mwena uyu ni augite ati kana ni augite ati thirikari ni yarire mitaratara mianduku ya gutigirira ati ni maikoragwo makiriha arimu aya misara yao hindi iria yagiriire nona kana ona kuri uguo ni augite ati marihi maya makorirwo magicerithĩrio kũrũmĩrĩra ngucanio itiganĩte rũhonge-inĩ rwa igeranio gũkũ bũrũri-inĩ na kwĩranĩra atĩ ona ene kandarathi arĩa magĩkorirwo magĩaka irathi cia CBC nĩ magĩkorwo makĩambĩrĩria kwamũkĩra marihi mao. Ningetaka kuchukua nafasi kutangaza nikiwa hapa walimu wetu ambaye ndio tunatumia kuwa examiners katika mitihani yetu ya kitaifa. Najua tulichelewa kidogo kulipa pesa yao, wale walitusaidia marking the 2022 national exams, lakini sasa kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya tumepewa bilioni 2 kutoka wiki ingine, mimi nitawalipa wote. Mtoto apate grade yoyote. Kama sasa wale walipata C, tumefungulia iko application ya teacher training colleges ambaye tunaambia watoto wa apply online kupitia CUPS organization ya Cyrus Gitwai na Dr. Hawkins Wauma ambaye wako hapa, ambaye tunahitaji kuchukua watoto 13,437 na tunafunga hiyo on 28. Na kikwazo bahari kwa sababu tulikuwa tunasema diploma apart from one getting a C, again there was what we call a cluster where they were required to get a C in mathematics, a C in English language, a C in one of the sciences and a C in one of the social sciences. Lakini sasa hiyo kikwazo, the Presidential Working Party, which is likely to present its recommendations and report to His Excellency the President of the Republic of Kenya anytime from now, imesema as long as you have a C. Kwa hivyo watoto waapply kwenda hapo. Tuko na TVET institutions, technical and vocational technical institutes within every other constituency, every other county. We again encourage those who are not able to make it to university to secure admissions in our TVET institutions so that they can be able to get knowledge in the technical areas. Na ni ikinya riega kana ni ritana riega na tugukihoka ati ona mbeu njithio na aria maikorwo makirikia macukuru mao matigo ikorwo magiikara micini oro uguo tengia wa grade iria mundu aikorwo akigia no ni maikorwo makioya itacukia riu na maikorwo makia kana makiandikithia hari kothi itiganite na makiria cukuru-ini cia kothi cia moko. Tugitigane na icio riu tukirongoreria riboti ingi na ni ati atongoria a dini ya Gĩithĩramu kaunti-ini ya Mombatha ni magithingatite mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja gikorwo agiteaniria mirurungano na makiria iria gititie guku bururi-ini ari muthi wa gatatu nginyanagia muthi wa gatano kiumia-ini giki.
Kuringana na kana mutongoria wa kiama giki kia dini ya Gĩithĩramu kia Muslim World League Sheikh Hassan Idris maugite mirurungano ino ndikiri na umithio irakirehe guku bururi na magithingata mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja guikorwo akihe mweke miario ya iguano itemi-ini ria gwetha kihonia kia mathina maria makigomeire bururi wa Kenya. Kama Waislamu kiukweli tunapenda mambo kama haya, bora watu kama hawa wawili wakae wazungumze, wajue kitu gani wataleta mbadala kuliko kuleta tafrani na fujo katika nchi yetu hii ya Kenya. Kama sasa tumesikia kwamba kuna maandamano yamewekwa kwamba ni Jumatano, Alhamisi na Ijumaa wiki inayofuatia. Hii mwanzo itadhuru kabisa sana watoto wetu wa mashule. Sisi kama Ijumaa kama hivi tutashindwa kuja misikitini. Kwa hiyo tunawaomba wakae chini wazungumze ili mambo mengine yaweze kuendelea na haya mambo ambayo ya fujo yasimamishwe. Lakini swali, je, haya maandamano ndio itakuwa ni sababu ya gharama ya maisha kushuka? Haiwezekani. Maisha yatashuka chini watu wakijituma, watu tupate mazao, wakulima wawe ni wenye kulima, chakula ipatikane, tuweze kupata foreign investors, wawekezaji kutoka nchi za nje, employment ya vijana wetu wawe ni wenye kuajiriwa. Hii ndo njia ambayo kwamba tutasema italeta maisha yetu iwe chini, lakini si njia ya haya maandamano tuliyoyashuhudia hivi majuzi. Umeona maandamano ya siku moja athari iliyoileta, kisha unatangaza wiki ijayo utafanya maandamano kwa siku 3 mfululizo. Wananchi wanaenda kwa kiongozi akisema bila shaka wananchi wataitikia. Sisi hatumwangalii mbwa anayebweka, tumwangalia huyu mwenye mbwa. Bila shaka hawa wananchi ambao kwamba wanazungumza kwa sababu wamesikia namna viongozi wao wanavyozungumza. Kwa hivyo tunawanasihi hawa viongozi waweze kuketi chini na serikali, waweke ajenda yao juu ya meza, ipatikane njia ambayo kwamba suluhisho itapatikana, lakini kwa njia ya amani. Na tugetigane na icio riu tukirongoreria riboti ingi ya kihana ni ati ciana igiri ni ikuite itura-ini ria ruguru guku ni Manyata market wa dini ya Gandori kaunti-ini ya Embu, na ni thutha wa nyumba iria marari gukorwo ikifanirio ni mwaki na kuhe nginyanagia gutwika muhu. Ciana ici igiri na iria ni cia ukuru wa miaka 2 orundumwe na ukuru wa miaka 4 na iria irari kana irakiri hamwe na kagika miaka 8 na ciraikorwo ikifanirio ni mwaki uyu riria nyina wa watarakire nyumba-ini ino gukiri uguo kana kuringana na aikari a maugite ati marahanyukire gukorwo makigeria guteithura ciana ici no indi no ucio wa miaka 8 uraikorwo kihonokio na kuhanyukio thibitari-ini aya angi eri magitwika kuhofanirio ni nene cia mwaki na guthinikana. Reke tukorwo kiamukira riboti ya yake kuma kaunti ya Embu. Sasa wakati mimi nilikuwa napika, nikasikia watu wanapiga kelele, nikasikia mlio wa pikipiki, mimi nikatokezea spindi, nikaacha chakula kwa moto, mimi nikakimbia. Hiyo moto ilikuwa imeshika nyumba ya kwanza, alafu ikaanza kushika hiyo ingine yote laini ya kwanza. Sisi tukachukua mandoo na nini na maji, tukaomba kwa neighbor, tukaanza kumwaga huyo maji na mpira, tukachukua huko kwa Ndogo petrol station. Ninakaanga Manyata. Sisi tumesikia moto ilitokea hapa nyuma ya petrol station, na sisi tunauliza gavana wetu anaitwa Siri Mututu Mbarire, tumempenda sana. Tunamuomba ya kwamba tukua tumenyenyekea, tunamwambia hata petrol station petrol naitangwa sima moto ikuja hapa kwa DC iwe ikiokorea watu kwa sababu wa Manyata ya Kianjokoma. Moto sasa imekuwa ina happen kila wakati. Tulikuwa Geriare juzi na the same janga la moto, si ndio? Juzi pia kulikuwa na issue pale Majengo. Itabidi sasa kukue na gari upande moja na gari ingine upande ile ingine ikiwa na maji na mafuta na ikiwa inafanya. Nataka pia kuwashukuru wale wasimamamoto. Leo wamekimbia, tumekuja na wao. Kuna kusema ukweli, lakini tunataka kupea pole zangu mwenyewe, sa familia yangu na Embu County na sa gavana wetu, kwa sababu hii janga ni kubwa na tunataka kuombea wale watu ambao wameathirika.
Nĩ ndeto ya kĩhakuma kaunti ya Embu kuona atĩ ciana icio igĩrĩ nĩ igagĩkorirwo igĩthinĩkana mwaki-inĩ tũgakĩmendithĩria thayũ na kana thayũ wa Ngai na makĩria ihinda rĩrĩ marakĩgerera ihinda iritũ rĩa kũrwo nĩ ciana ciao. Tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ kuma gũkũ kaunti ya Nairobi, na nĩ atĩ maabitha a ũtuĩria mwena wa Mlolongo nĩ marethana na abitha ũmwe wa borithi na ũrĩa ũkuruhanĩte mbara-inĩ gatagatĩ gake na mwanake ũmwe, kũrĩa erĩ amerikanĩte gũkorwo makĩrũĩra mũirĩtu mararĩ ndogo kũringana na mwanake ũyũ augĩte atĩ abitha ũyũ na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Lawrence Monene agĩkorirwo akĩmũranga na ngari, ũndũ ũrĩa akoretwo agĩkũĩra kwa gũkorwo hihi nĩ ngucanio gatagatĩ kao na mũirĩtu ũyũ. Na ũkĩrĩ ũguo cira ũyũ nĩ ũkĩandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi ya Mavoko, na kũrĩa kamanda mũnini wa ceceni ĩno ya borithi ũĩkaine ta Peter Limo augĩte atĩ nĩ makĩambĩkĩte ũthuthuria kũhĩtana na abitha ũyũ na ũrĩa ũkĩrĩ rĩũrĩro. Tano mwezi wa 4 nilikuwa niko kazi zangu tu kutafuta mawe huko Ngelani, hiyo ni ya Machakos. Nikitafuta mawe kwa Kware ndio niliona hiyo gari imekuja karibu na mimi, ilikuwa Land Cruiser KAY 155S ya white. Vile ilikuja ikasimama hapo, hakuna mtu alishuka mahali nilikuwa. Nikamalizana na oda zangu na mimi nikatoka nikienda kwa soko. Ilikuwa tu mwendo wa saa saba hivi. Nikitoka nikienda kwa soko na nilionea gari imekuja mbio mahali nilikuwa. Ikikuja ikitaka kunigonga, nikaitokea. Ikarudi tena ikatani tena ikirudi mahali nilikuwa. Nilikuja ikanigonga mguu. Ikapita juu yangu ikanipitia hapa kwa magoti ikavunjika. Huyu askari ni askari kijana tu, tunapatananga naye kwa bar, napatananga mambo mahali mingi sana za entertainment na yeye na wasichana. Sasa mimi nilikuja kwa akili yangu, kuna msichana tulikuwa nasumbuana na yeye, labda ndiye aliniumiza hivi, alikuwa anataka kuniua juu yake. Mimi ile kitu nilikuwa nataka kujua mbona alinidhulumu, na nilikuwa nataka haki, nipate justice mguu yangu, sababu najua hata ijawekwa chuma iko na shida ya kupona. Inaniangalia niko na mtoto wako shule na siwezi wa providea kama kitambo, na bado sasa ndio nilikuwa na nguvu ya kutafuta. Sasa imebidi nimekaa kwa nyumba, sijui mguu yangu itafanya nini. Tũgũkĩhoka atĩ ona mwanake ũcio nĩ agũkorwo akĩona kĩhoto gĩake, no ningĩ ti wega maũndũ ta mamwe macio gũkorwo makĩhanĩka, gũtikĩrĩ mũndũ ũkoragwo igũrũ rĩa watho. Tũgũkĩhoka atĩ ona mũabitha ũcio wa borithi nĩ agũkorwo akĩhĩtanwo nake na nĩguo kĩhoto gĩkorwo gĩkĩoneka. Riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Mlolongo nĩ ĩragĩtuĩka mweke tũgĩkorwo tũgĩthiĩ ikereka ritũ rĩa kerĩ rĩa bureki. No Ngai kũririkania atĩ no ũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na niĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook @Muthingi TV, wakĩyũka nginya kũrĩa kwa YouTube ni @Muthingi TV, wagĩikia like yako hau na comment yako hau. Ningĩ ona mohoro maya nĩ ũgĩkorwo ũkĩmamũkĩra kũu na njĩra njega na nyandandũku makĩria. No ĩndĩ ndĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩikĩria oro hanini, tũgĩikĩria oro hanini, no ĩndĩ twagĩcokereria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ. Hihi nĩũĩ nĩ rĩ marĩtwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahũthĩkaga? Nĩũĩ makinya ma gũkinyũkia nĩguo wone kĩhoto gĩaku kana kĩa mwana waku? Kĩhoto kĩa mwĩkũĩrwo nĩ kĩrĩkũ na tũngĩgĩkinyĩra atĩa? Tabarĩra-inĩ ya watho kĩgeri-inĩ tũgakũhe kahinda ga kũria kĩũria na gũtũhe woni waku. Na nĩkĩo marathi makoragana na nĩkĩo marathiĩ nginya makoraga ciana ici. Ũrĩhĩte nyũmba rĩ, wĩna freedom ya gwĩka maũndũ mothe, tondũ nyũmba ĩyo nĩ yaku, nĩ ũrĩhĩte. Nyitanagĩra na niĩ your lady wa itherero wa Njoroge thĩinĩ wa tabarĩra ya watho kĩgeri-inĩ, tũthome na tũhĩge hamwe ici ciĩgiĩ watho oro ũndũ ũmwe na kĩhoto gũkũ kwa Muthingi TV, arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema.
Gĩbindi nĩ mũrĩmi mũramati. Gĩbindi gĩkĩ kĩrĩkoragwo gĩgũkara mithi kana wakana thaa 8. Ugakoragwo na niĩ nĩguo kũbundithie maingĩ. Ũhoro wa ũrĩmi wa irio, ũrĩa ũkũiga ng'ombe na ngũkũ na nyamũ ciaku wega, ũrĩa ũkũhota kũnyitanithia technology nĩguo ũhote kuona indo igũgũteithia ũthiĩ na mbere na ũrĩmi ũkũrehere mbeca. Tũgĩe na mwago, twĩkenere, tũgĩthomaga na mũndũ gũtũma Njoroge Gatũndũ nĩ ũndũ gĩbindi kĩretwo kĩ mũrĩmi mũramati. Muthingi nĩ hĩndĩ tũrawamba, na ona tũkĩwambaga ndĩ haha gwĩkĩra ũira atĩ mũthingi ũrĩa tũramba wĩhandĩte ka ta ihiga rĩa nyaigĩ. Nyitanagĩra naniĩ Mũthoni wa Wambũgũ thĩinĩ wa tabarĩra ya igagũrĩro gũkũ kwa Mũthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Gukenare nĩ arĩa marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩeha nĩ ũndũ wa gũcakaya na arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Rĩu ceceni ya Mũthingi TV nĩ ĩrakũhe kamweke ga gũtangathithia kĩmenyithia kĩa mwendwa waku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera email nĩyo sales@lookuptv.co.ke kana kũgerera namba ya thimũ nĩyo 011-043-0158. Nao endwa aitũ maroma ma kwega kũraga. Ngatho cia mwanya Ngai kũnyita ũgeni oro rĩngĩ rĩu nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na marĩa tũgĩkũharĩirie nayo ta ũrĩa ngũgĩkoretwo ndagĩkwĩra rĩu twagĩcokereria na riboti kuma kũrĩa iharo-inĩ citũ, na nĩ atĩ arĩ nĩ mwaka wa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio cukuru wa secondary wa imwana wa Moimbirori nĩguo ũhotanĩte mbĩtĩka-inĩ cia mathako ma mũbira wa magũrũ macukuru ma secondary kaunti-inĩ ya Embu. Timu ĩno ĩhahithĩtie aruna ao a St Paul's Kavote na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ na kũiyũkia ũhotani ũyũ mwena-inĩ wa Nyarari. Cukuru wa Kangaru ũgĩkomia aruna ao a Archangels na mĩkwanjũ 3 kwa noti mĩkwanjũ-inĩ ya penalty. Kama Moya School Miruri, wachezaji, wanafunzi, walimu, makochi wote kwa hiyo soka team, nasema tunashukuru Mungu kwa sababu tukiangalia hii mwaka games ilikuwa ngumu sana kulingana na mwaka yenye tulikuwa mwaka ya jana. Naweza sema team zote kutoka kwa sub county and the county even na hata kwa zonals, team zote tunaona walikuwa wameprepare vizuri, lakini vijana wangu walijiandaa kweli kweli. Tumepiga zoezi ya kutosha na tunashukuru Mungu hatujapoteza game yoyote. Mimi ni kushukuru tu players wangu kwa hiyo kujituma. I feel a happy man saa hii. Ni achievement kidogo. Hata kama tulikuwa tunatarajia kutoka kwa finali, tulikuwa tuna hope tutaenda hadi regionals. The last time St Paul's tulikuwa kwa finali kama hii ilikuwa in 2018. So it is since 2018, hizo ni miaka 5 hatujakuwa kwa county games. Tulikuwa tunagongwa zonals, tunagongwa sub counties, na si ni shule kubwa na si ni team kubwa. Na tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ mbĩtĩka cia macukuru, na rĩu tũkĩrongorerie mbĩtĩka iria iragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ cia athaka na cia gonya
cia athaki a thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 20 na nĩ atĩ macindano ma gwetha ũhotani mbĩtĩka-inĩ cia gonya cia athaki a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 20 nĩ inyitĩte thing'ano makĩria mbĩtĩka-inĩ cia kũhingũra. Gũkĩrĩ ũguo timu ya bũrũri nĩ Chifu ĩkĩhotwo na points 34 kana 34 gwa points 25 magĩthaka na timu ya kuma bũrũri wa Samoa. Nao ahotani a mbĩtĩka ici gĩkombe-inĩ kĩa Bathis eneo Zimbabwe makĩhatĩrĩrio na points 64 kwa 33. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega makĩria nĩ ya mbĩtĩka cia athaki a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 20 cia gonya na nĩ kũrĩa iragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Mabũrũri matiganĩte magĩkinya nĩguo gũkorwo makĩona nũ ũkĩiyũkia ũhotani mbĩtĩka-inĩ ici. Tũgĩtigane na icio kana riboti ĩyo nĩyo yagĩtwĩkĩra gaturumo kamwe tũgĩkũmathĩra na tũgĩgũcokanĩrĩria gũkũ metha-inĩ ya Mũthingi TV arĩ Mohoro Hwaini arĩ mũthĩ wa mũtuarũrũ. Ngatho cia mwanya mũno wagĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ kuma rĩrĩa tũkĩanjĩrĩirie nginya haha twagĩkĩra gaturumo o ndagĩka ici iragĩthiĩ 50 ngĩkwĩra ndikĩoyaga kĩrĩ ũndũ wa kawaida ngagĩkũnyitĩra mwaro mwena ũyũ nayo gakĩnyitĩra mwena ũcio tũgĩtigĩrĩra atĩ twagĩithĩrania na twakĩmenya nĩ marĩkũ makĩhanĩkĩte na magakĩyumĩria thĩinĩ wa ituri cia bũrũri wa Kenya. No itanakiumĩra njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩtambũra ndũmĩrĩri cia imwe wa wakĩnyandĩkĩra wakĩnjĩra ũragĩtwĩrora kwĩra mĩtambo itũ wa Facebook. Harĩ mũndũ ndĩrakĩona Saimo wa Gatangani ndakuona ngatho cia mwanya mũno ugakiuga atĩ I'm so sad pole kwa wote. Ngatho cia mwanya mũno uyu nĩ Mohoro ugakiuga atĩ ndũnakenio nĩ gĩko kĩu kĩa mwanake ũcio aragĩtuĩkire wa kũgurario nĩ abitha wa borithi. Ngatho cia mwanya mũno Vanice Nyambura ndakiona ugakiuga atĩ ũragĩtwĩra kuma Ruiru. Mũndũ ũgĩtuti Anastasi Karanja ugakiuga pamoja sana. Ngatho cia mwanya mũno James Kenywa oro harĩ ũragĩtwĩrora ngatho cia mwanya mũno. Ngatho cia mwanya mũno Alexis Shikonda kuona ugakiuga atĩ muheo nĩ mũtumwo ugakiuga ũragĩtwĩrora kuma kaunti ya Kiambu. Ngatho cia mwanya mũno ona Kariuki wa Nduati nĩ ndagĩkuona thengiũ mũno njĩtĩkĩria ngĩkorwo ngĩgĩcikinyia oro hau nĩ tondũ nacio nĩ nyingĩ ndagĩthoma ciothe twahota gũkĩrara haha. Ngatho cia mwanya mũno na itanakiumĩra kĩnjĩtĩkĩrie ngĩtuĩke o hau kwĩra atĩ harĩ karũgano kaheanagwo kegiĩ nyamũ cikoragwo cigĩikara mũtitũ-inĩ na nyamũ iria ingĩ kana mũtitũ ũcio nĩ wagĩtuĩkire ũkĩgomerwo nĩ mwaki mũnene na nyamũ icio cigĩtuĩka cia kũguoyohio na njĩra nene nĩ mwaki ũcio na ikĩrigwo ũrĩa cingĩgĩka. No kanyoni kamwe gakĩrĩ kanini na ũnyihu wako gagĩkirwo ũguo nĩ tondũ gakĩrĩ na twana hau ũguo gakĩkirwo ũguo gakiona ciana ciako cia gũtuĩka cia kũhatĩkana kana gũthinĩkanio nĩ mwaki ũcio na ituĩke cia gũkua na ũgagĩciria nĩ atakangĩka. No tondũ hakĩrĩ na karũĩ gakuhĩrĩirie kanyoni kau gakĩamua ũguo kana gĩtua matua gũteng'era hau na tũmathagu o twako tũnini gagatahia maĩ gagoka gakaribaribĩra na kanyoni kau rĩrĩa gakĩambĩrĩirie mĩhang'o ĩyo nyamũ iria ingĩ nĩ ciagĩthiaga na mbere gũkarora na ikarigwo rĩu kanyoni nĩ atĩa kareka nĩ karona ta kangĩhoria mwaki ũyũ na nĩguo nenehire. Kanyoni kau gatiakuire ngoro gagĩthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria o gagateng'era gagathiĩ gatahia maĩ na mathagu gagoka gakaribaribĩra mwaki ũcio nginyanagia ũkĩhora. Nyamũ icio ikĩrigwo gwathiĩ atĩa kanyoni gaka nĩguo kanihire ona nginya gũtũkĩra no ĩndĩ nĩ gagĩkorwo gakĩhũrana na mwaki ũngĩenda kuga atĩa. No ũkorwo hihi no ũkorwo wĩ mũnini mũno no ũkorwo hihi ona ndũkĩrĩ na hinya to nginyanagia ũkorwo nĩ wa kĩmwĩrĩ no ũkorwo ũtarĩ na nginya hinya ona uge nginya mĩario-inĩ yaku nginyanagia harĩa ũgĩkoragwo no ũkorwo andũ matigũtambũraga nginya ona wĩra-inĩ kũrĩa marutaga no ũkorwo nginya andũ tambũrĩkanaga nginya ikĩro iria ũkĩhetwo. No kaũndũ kau gaku kanini kau konekaga ta katangĩka ũndũ kau nĩko kangĩhonokia rũrĩrĩ. Koguo ndũgakue ngoro ndũkanakinye handũ ũteanĩrie ona andũ makwarĩrĩra ona andũ makũmena. Harĩ mũini wa rwĩmbo ugaga atĩ kũrĩ mahiga matatũ Ngai ahũthagĩra nĩguo gũteithia mũndũ ũrĩa ũgatĩo rũciũ. Rĩa mbere nĩ kũnyararwo, rĩa kerĩ nĩ kũhũthio ona gũtuo marĩtwa macio nĩmo matũmaga nyũngũ yaku kana ya irio ciaku cia ũgakinyanĩra harĩa wendaga nĩmo mahũthĩkaga. Ngatho cia mwanya mũno nĩ kũgereka mũgambo
mundu mugi ndari mihere uhoro ngatho cia mwanya muno hau niho ndagikira gaturumo mohoro maitu kana ihinda ritu ria twekona rio riega ria mohoro maitu ma hwaini ari muthe wa mutwaruru aria mothe magikinyaniria mutamburuko ya mohoro maitu kumandike itu wa mohoro mucio wa maina ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo tikari ukihandu ati ore haria ukiri ngatho cia mwanya muno thengio muno mundu gwitwo ti Paris Njeri mwerekeri wa hwaini wa umuthi mundu gwitwo ti Litaka ni ukima thutha wa kindu gwitwo graphics mundu gwitwo ti Tael ni muhuri wako wa bica na kairitu ga gwitwo ti Kayune niko gatigirira twakinya mwena wa Facebook, YouTube na Instagram na nenda-ini ciothe cia ukinyanĩria na njĩra ya mwanya mũno githii na mbere na kwirorera tabarĩra cia Muthingi TV ni amuguko no kuo kihumo gia gutheremera nginya tugagicemania muthi wa keri ni eri yakwa ni Mwangi wa Murugi. Nitutite mawoni maku na nikio no twende kuigua mateta na mendekithia maku iguru ria tabarira citu. Araniria na ithuĩ kugerera namba ya WhatsApp ni 07 7 6 8 4 7 2 4 7.